Rĩu rĩ nyamũ ĩno ya taitũ ĩreheire mami wanyu thĩna ũũ rĩ rĩu ĩgwĩkwo atĩa Wairimu? Tondũ rĩu nĩ arakĩrĩ gwa cibũ rĩ na mahũrĩra ũmũthĩ me nake na cibũ ndigũkĩũĩ na mahũrire nake mera niĩ no njetereire mandũmĩre tigiti. Ũrenda tigiti? Tondũ nani ndigĩkoragwo na mbeca atĩ nĩngũkiuga no ngĩkũhe tigiti ũkĩrehe na no ũkĩnengere Macharia ateng'erie tondũ rĩrĩ ona ti kaba akĩmĩtware kũrĩa Kagoni makoragwo ha kũu. Ndingĩenda ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ gũthiũrũrũka nayo taũni ti wega kũrĩa nĩ ũkũguthwo mbahaca. Ĩrwo nĩ mbeca ĩtĩkĩra ũmũhũrĩre wamũhũrĩra rĩ ũgĩcoka kũmũnengera namba ahũrĩre ũgĩcoka kũhe namba niĩ rĩ ndigũtondoira nguga ũrĩa wanjĩra ũmũhũrĩre ũnjĩre ũrĩa mwaria nĩgetha rĩu nake ndĩmweterere gũkũ Wanjikũ nĩoĩ gũkũ. Niĩ kĩrĩndĩti nĩngona rũciũ niĩ na ndirĩ na mbeca cia kĩrĩndĩti. Niĩ na ngũmwĩrĩte akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ cibũ atĩ nĩagoka Nairobi rũciũ rũrũ rũgũkĩa. Ndakĩmũria rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũgagĩũka Nairobi rĩ ithe mũtibatiĩ gũtũma tondũ rĩu rĩ mwana egũcoka arehe kũu taũni nakĩ na ndarĩ na mbeca atĩ akauga atĩ areherwo taũni. Cibũ tiguo ekugĩte atĩ nĩakuga kũrĩa ekwenda ĩrehwo rũciũ taũni. Ndakĩmwĩra mwana ekuma kũrĩa aikaraga akuma magũrũ. Ndũĩ rĩu ndakũgeithia mũrori wakwa acoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbere ya Marigũ. Twĩna CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũhoro waku? Kega mũno. Ona niĩ ndirĩ na ũru. No ũhoreire? Mũno na thayũ wa Ngai. Hena mũthuri wa gwitũ Buroti. Rĩu rĩ mũthuri wa gwitũ Buroti rĩ cia Buroti we mũcere wa itũra we CEO tũraga wabici nĩtũtũraga kũrĩ andũ nĩtũkaragia mũcere cia Buroti. Rĩu CEO rĩu mũthuri ũcio rĩ arakorererwo na mũirĩtu wa wĩra akorwo na mũirĩtu wa wĩra rĩ ara mũtumia wake atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ũcio akoretwo akĩmũnyita kĩa hinya. Nĩwe victim. Nĩwe victim. Nĩwe victim. Ona nĩgũteithĩka ateithĩka. Rĩu nĩ koguo rĩ aiga mũtumia wake nĩwe wamũteithia akorio ũkoretwo ũkiuga atĩ onake ndakoretwo akĩmenya. Ndĩrakũhe story cia Buroti. Ũndũ ũĩ. Ũndũ njũĩ ũndũ nduĩire. Ndũkũhingagĩra mũrango ũcio nĩgetha ndĩkũhingũrĩra nguoni. Rĩu agacoka akiuga atĩrĩrĩ rĩu rĩ mũthenya ũmwe nĩerĩga kũmũkorerera nĩgetha manyitwo. Amũkorerera rĩ rĩu mũthuri rĩrĩa aramuonire rĩ mũthuri wĩtagwo atĩrĩrĩ Keũtheri nyina Njirũ amũkorera gĩko-inĩ rĩ akorirwo gĩko-inĩ akamũragia Ngai ti ũhoro wa gwetherera nyina Njirũ tiwe ũyũ. Ngugaga nĩwe reke gĩũke tondũ ingĩathiĩ na mbere no ngugaga nĩwe mũndũ ũrĩkũ. Ndienda gũkũria kawananjitũ kĩa hinya. Maũndũ mekuo rĩrĩa kwona mũirĩtu kana rĩngĩ mũndũ waku wa wĩra no anyite mũthuri kana mũtumia waku kĩa hinya. Niĩ ona nĩ ndĩretĩkia acio mũthuri kũnyitwo aranyitagwo kĩa hinya. We ũreciria atĩa? Nĩ kũnyitwo kana ti mũnyite? Ndikwenda gũkũmenya.
Kagwe cia yumba. Were gwakakaga. Kagwe cia yumba. Riu horo ucio riu uragithiruka mitandao-ini. Ni uria muthuri ucio aranyitagwo Kenya. Athiruka broti. Athiruka broti. Mutumia ni agikire gane kumuriria. Ni arekire wega ni kumuriria. Na kumrescue. Na kumrescue. Thank you. Thank you very much. Ohana atia? Ndi mwega muno. Na karibu sana. Thank you very much. Guku gwitagwo mwena wa Ruiru. Bypass. O instant bypass. O bypass cigana. Joy bypass area kiria Southern bypass. Newege. Eastern bypass. Newege. Northern. Radio no tetete cioi. Southern ni. Southern hete njira guthira ira ya guthira torathira ngata. Niyo. Niyo. Dorite muno. So guku gwitagwo mwena wa Ruiru, mwena wa bypass. Mwena wa Ruiru. Okay. Bypass. I want to show you around. Tondu twirenda kwika kindu gitagwo handing over ya project ino. This is a 3-bedroom project. Okay. No ririkana nyumba yariho ya Kirugoya. Mwerori witu wa bica ni akumuonia. A very nice house. Twathite Kirugoya. Yari ya client. Ona twathite na baratha kuo. By then tugo twathire na baratha na magithi makigia thuti njeru. Na hindi yo ni hindi ya stories cia Johana cia iguru. Arohuruka uhoro. Ndiakũheire mũcere reke ngũheage mũcere mũingĩ. Uri mathiko mathio ri. Mathiko wathiro ri. Andĩki a mohoro nĩ mathire. Andĩki a mohoro ma bloggers na kina kiuguo. Blogger ũmwe akĩgeria kuoya video akĩhũrwo hĩ. Ahũrwo hĩ ri. Akĩrotĩrĩ na mabatara gongo rĩkuo tũmwetereire. Mathiko-inĩ mwambate kũrĩa rũgongo. Tondũ kũrikana tũkĩria ũhoro wĩgiĩ ga story kau hĩndĩ twarĩ kũrĩa ũguo. Na nĩ marutaga mũthuri ũcio nĩ arutanaga ndaimono. Na nĩ mũthuri arĩ legit. Kũrikana twacokire by the kũheo quite a number of series. You're right, yeah. Cia andũ aingĩ mũno matuonagia ũrĩa arutaga ndaimono. Actually mauga they have been a beneficiary of his ministry. Ngwĩciria haha no ũrĩa mũndũ athiaga guoko gũgakĩra. O toro tondũ wenja ndũkĩrĩ mwĩthemereri. Ndigwĩciria mũndũ no ende kũgwa tiga nĩ akĩgwa. Kũngĩra mũndũ wothe wanagwa guoko igũrũ. Ũngĩmakio mũno nĩ moko haha ũguo. By the way ũndũ ũmwe wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ. Andũ arĩa othe makiusaga andũ arĩa angĩ. Do you know andũ arĩa mehagia nĩo makiusaga andũ arĩa angĩ mũno. By the way. Look at most of the time the people who are shouting Ora nĩ mũici mũndũ ũrĩa nĩ mũru. Check on them. Na nĩkĩo niĩ njugaga niĩ ndirĩ mũndũ mwega niĩ nĩ tha cia Ngai cindũirie. Niĩ mũtikarandetere niĩ nyendaga gũkorwo ndakwĩria mũthuri mũrata wakwa anjĩrire ndamũkora handũ akĩnjĩra niĩ ndũragia na kwĩria. Tũtũragia ũrĩ kwĩrira oro na ithuĩ. By the way ithuĩ tũtirĩ andũ ega niĩ hakwa personal niĩ nĩ kwĩrira kũndũirie. Ũndũ gwakakaga. Nyũmba ĩno ya Kirugoya. Back to the story. You remember that house? Yes, I do. A very nice house. So the client wanted an exactly same kind of a house. Maybe with small amendments but exactly the same layout. You remember that house? I do. Nĩa client witu ikaraga kũrĩa Sweden. Na nĩ twarĩkirie twarĩ na nginya tũgĩthiĩ almost handover time ya nyũmba ĩyo. A very nice house. Nake akiuga can I get exactly that kind of a house? So this house is similar. Nĩ ngũkũingĩria thĩinĩ ũmĩone. And now we are doing what we call snag list. Ndirarorwo ria muico ni kigitaingiranite wega ni macabi maro. And it is also good kwira client atiriri nyumba ingirikia ri we client ni ubatie uka kumithie through aikorwo hena handro na harabatara adjustment ri. Yes, actually that space ri ho thiini wa construction is a stage. Is a stage ya final inspection before end. Rĩngĩ mũndũ akĩhaka rangi nĩ akĩria na ndanaeheria. Rĩngĩ he maroko mataraingĩrana watigĩrĩire kĩingĩrana, you know all that. So nĩ hĩndĩ tũreka ũguo. So basically we are here to check on that. Okay. Tondu nĩ tũrenda kũmĩ hand over. Tũrenda kũmĩneana nĩgetha mwene amĩhũthĩre. In fact the client arĩ gũkũ na nĩ arenda kũmĩhũthĩra at least akĩigue warmth yayo. Arĩ gũkũ. So I want to take you around ũmĩone ũrĩa hana. No agĩa na view ũrĩa hana.
ngwiraga ndiendaga kwĩra ũhoro wa mathogora ma nyũmba tũrĩ haha tondũ mũndũ itawa tarĩ no endelee goro gũkĩra rĩrĩ to be misleading and also not very professional we wauga nĩ teno rĩ twoka gwaku rĩ twathiĩ site rĩ then we do the BQ tuone exactly gũka cost ya mbeca cigana and then we pick it from there tuone ĩgũka mbeca cigana but let me take you inside you see the house ũrĩ hana karibu sana thank you very much karibuni sana asante ona no ingire mwena mũne mũkũiganĩra Kenya mbejakie matawa ni makie ya ndora matahete ukaga this is the house okay this is the living area ya nyũmba ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ haha you look at it yes I can see it ũngĩrũthĩrĩria no rĩ it can fit approximately like a 5-seater comfortably noguo nĩ ĩrĩ yakĩrwo yaiganaga tondũ we took actually the measurement cieo and of course rĩu nĩ tũkĩrĩkĩtie na tũkamwĩkĩra bit of brightening tarĩu client nĩ aratua feedback atwĩra nĩ gũthaka na no endeka gypsum rĩu icio those are small additions ciũkaga ũkauga no ende a bit of gypsum so tũkũmwĩkĩra a bit of gypsum kuongerera as a variation tondũ rĩngĩ nĩ yoneka no ĩthakare mũno makĩria okay and then it has an open kitchen okay it has an open kitchen handũ ũngĩũka wĩigĩrĩre the bar stools around here ona nĩ ũrahota kwaranĩria na ageni aku and then these are the shelves cia kitchen iyo with a double sink double sink haha ikorwo double niki ikoragwo double nigetha ũndũ ũmwe no ũthambĩrie haha nigetha kagaruke mwena ũcio no ũkamũrĩre mwena ũyũ ũngĩ nigetha kagaruke ũrabatara gwĩka atĩa no ũkagarũra andũ ranyita wega togwaka ũĩ Cabinetry work is so beautiful. The cabinetry works is done, and these are what we call the wall tiles. Yes. Your kitchen. This will be where the cooker will be. Okay. Now the provision here, the cooker. And this is where the fridge will be. It's an open, simple type of kitchen. By the way, the first design is that client we mwenye tome boro ilio reale. Kule mwena wa kudugu wetu Sweden. Orea tuhete. Ihana tondweda a similar house. Tere aikaraga nayo. Of course no akiona the right matawa ni mathaka nejikire kahano ogisakuria kuruga and then here there is a pantry space haha and then you can also use it as a laundry. You can also use it as na room ya kire ya kurira ngui. You can also use it as a laundry. Leo haha wekire the Dobby sink. Wana wekire the Dobby sink ugo no mithambiri haha. No ugekire na machine yaku no na hena nginyagia provision for machine yaku. Hana ugo thutha kama I show you. Then this is the ground bedroom. Bedroom ino ni ya guku thi. No mihudire as a guest bedroom. Just nice and simple for your guest. Itare na maundu maingi. Nice and simple just for your guest. Haha ni ground ni ground. Ka space gaka ri anda ka haha ri. Gwira no kahuthire for many things. No ugekire gikioro. No kahuthire gikioro. Riu gaka tagake no kahuthagire ge storage. Na tondu ina space nene kuringana design ya nyumba ndena space nene ya pantry ri. Riu no amihudire no. Tario pantry yake na toindo twake ona agenda gwikirwo na kwina andu tukwenda gukirira kwina andu mahea mwiritu wa wira akome handu ta haha please ndukaneke uguo ngai ni agakuria wathaka rake and then this is the common washroom itagwo ki common washroom na no irahuthika a bathroom ya that ground bedroom irekirwo gicicio ni kino nigetha uyu erigerie is a way of partitioning utakire mundu ngikorwo ikioro haha uri ungiagithamba haha ndona kundu ta kuu ndie ndona kwĩ mũndũ ũngĩkorwo arĩ harĩa na gũkũ no ũyũ ũngĩ haha nĩ gũkũringana no nake mwĩ nake kĩoro ningĩ ona maĩ matigakĩminjũke na haha but this is a good way of partitioning nĩgetha the bathroom area ĩrigĩrie and then the toilet area ĩrigĩrie alright so and that's the sink so we go tuthiĩ ngĩkũragia atĩrĩrĩ we wĩthambaga ũguo kana no gwakanĩra Ugakorwo wĩra gwakanĩra ndũrethamba ũguo
Nona that big window. Yes, and yes. the writing that is there. Give me you see the writing that is there. Right, yes. And then and a tower. We have decided to put this one. You could also decide to put a third layer. Okay. Or you get choosy. Name winner. Oh, okay. Exactly. Something that will give a bit of life. Kure nyoba. Then I want to show you the bedrooms. Let's start with this one. Okay. Na toilet yayo. Another bedroom that is sitting on the bedroom yard. Another bedroom that is sitting on the bedroom yard. Okay. A same size, same everything. All right. Right. Then this is the master bedroom. The master bedroom is here. You could realize why it is called a master. Okay. First is because neagiro no kona kiaro kiayo master and suite. Then one aneka kyokyo features gate balcony haha. Like you can see there is a balcony here. Yes. Ya mudushi na view. You kona ni kuhota kona le hakwe kama kizio the furu yolio hana o wone ucio kona cio ne hara hena muthigiti haria agiko we muithiramu ri ni kuhoya then muthigiti Christians ni metekerete kuingira ho no dimenyete horo ucio ungianjira ndie ndathie They have a walk-in closet. A very simple one. On both sides, you can choose how it is. No, na ina ginyagia ka dressing mirror. Iri hauruga mete na ginyagia dressing mirror. Nigetha haka nĩ gathaka. Right? So haha naho ri ni ukuiga your traveling bags. Okay. Cie guku iguru. Ugithie ko. Andu marathie borojibi. Then this is a vanity. Okay. Neo irahuthika sink, then the toilet is there and kenyingire guku ingira ku uroria kana no twaranageria we mwena ucio the partitioning. This is your shower area. Okay. Na murango na erigeirie. So this is the master. That's a rubber. Okay. Nigetha gicio gitigakwena mai matikahote matigatuke ne maingira ku. So generally that is a simple house tour. Okay. Ya nyumbani ya 3 bedroom. Again, it's mansion. No area is mansion. In a lower level na higher level. Negetha just in case you record do kuhota gwikara. You're right. Yes. Do kwenda gwikata do kuhota space ya kiaga kutikinene. You can maximize it. You're right. Yes. No rugukire mundu keda design and it's all pitch. Ugiona ugoro ni obishari, it's all pitch. Okay. If you look at yothe. That's how it is. Okay. What do you need to do? Urabatara gwikora undu muhuthu tu oria tukwiraga. You just need kuhura thimu ino 0729506506 uhingure kindu gitagwo construction account. Wahingura construction account thutha wa kumihingura ithu tuguthie site visit thutha wa gutwira urenda nyumba ihana atia tugathie tukona nyumba yaku igi cost mbeca cigana tugeka mathabu nawe tugeka urenda kina na na kio rigwa Jimmy ndaratwira ni mbeca cigana tondu kire ungienda ti kio uri ungiangienda warikia BQ we ukaruta 30% no magufandi 70% urihage oroka hora ndiraigire ni ndiongagirira to nginya urute 30% no urute 50 no urute 60 no urute 90 no urute ciothe promito moke mako implement project tikira kuhura thimu nigetha ukorwo kihingura construction account wambirie mwako waku no ukorwo kirikirira. By the way ni ndamiti client wa nyumba ino na njira she is very happy andu mauga ciaka guku maigaga atiriri ati no gutunya maratunya andu ino niki. By the way ndimeraga atiriri let me tell you mwiroreri kwa promito mangi gutunya ati tondu riri wahingura construction account marabatara kunina mathiete muno ni mweri umwe mambiririe kuma hindi ya twambiririe kwa rihoro igie promito ri na tukiri oro haha ri kono tugitunya ni tungigio harika undu ugaga ona haka undu njugo kimatariria kega muno kego kiuria tiriri nyumba ino yakitwo kwao kia-ini giaku taito yandikitwo o we mbeca ni cia promito we ni ki urate you know it is very easy ati toroka kia-ini giaku ku nikuo turaka na maundu mothe ni mekwagira so take advantage of the season offer ho ya no offer ndiagethira ni yathira kendi kwitengeraga atia tweciririe ngi tweciririe ya riri mundu utarenda gwaka no na no ake
roi tuikie mbere. Thank you very much, but still take advantage tondu mwako rathio ukiongererekaga. Tariu ri, sorry to say this, no atumandirikane kaundu kanini. Ni ithuĩ nĩ tũbuataga maũndũ ma bũrũri mũno. Rĩu nĩ tũrarora mũno finance bill ĩhana atĩa. Tondũ we know tũtarĩ na nganja. Ithuĩ tũrĩ andũ arĩa ma-affectagwo nĩ policies icio directly. Rĩu tũrageria nĩ tũkĩaga andũ me ũgĩtũũria tũkamoria finance bill mũraigua ĩhana atĩa. Nĩkĩ gĩkuongererwo. Nĩgetha tũkorwo twĩmbĩtie kwĩharĩrĩria mwako cost ũgũkorwo hana atĩa. Tũtaneterera nginya gĩtarĩ rahetũkio. Nĩkĩ gĩproposetwo kuongererwo. Nĩgetha tũmenye nĩkĩ ithuĩ tũngĩambagĩrĩria indo imwe rĩngĩ kũgũra tene. Twĩigĩre tondũ rĩndĩ na site iria cirabatara kũrĩkio na ihenya. Kũndũ gũkũ no nginya gĩikare na ũgĩ ũmenye ũrĩa maũndũ mekũhana. When you check the finance bill that is coming, of course thirikari no nginya gĩetha igoti, no nĩ ũrona nĩ kuongerera maũndũ maingĩ mũno. So na kwambĩrĩria gwaka rĩ no tene. Nyũmba ĩno for instance rĩ the cost yayo rĩ no igua ĩhano ya Kĩrũgũya. Ndĩngĩkorwo ĩ cost ĩmwe na ya Kĩrũgũya. Na next week, na ũrĩa kwambĩrĩria next month. No ũrĩa kuongerera next month itigakorwo irĩ cost ĩmwe. So you take advantage. All you need to do nĩ kwambĩrĩria. Rũgendo rũnene rwambagio na ikinya rĩrĩ na maũndũ mamwe ndũmenyaga na mambĩrĩria kũhingũka and then you realize that we are moving. Ũguo no tũgũtũra inyuĩ mũtahikanĩtie mũtihikanĩtie. Thank you. Asante. Mũreri witũ ratwĩrorera nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ndĩramba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩtana kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo me mega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na gũsubscribe na gũshare na gũcomment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Na maita maingĩ mũno tũkoragwo twĩna CEO wa Promito tũrĩ thĩinĩ wa mũciĩ gũthiĩ na mbere na kĩhiko na ma-updates marĩa mothe marakorwo makiumĩrĩa. Na ĩno rĩtwa rĩa gũbatithia ĩtagwo James. Tata gatho. Ũrĩkũ? Wetagwo James. Anjĩragwo Kagoni. Ona nĩ ndĩroragia etagwo ithe wao. Ndũkĩmũrie mũkĩrĩra ake hau. Ndĩtindaga ũngĩgũtengũra. Mekaga ũguo mũndũ thikũ ingĩ matirenda gwĩtwo mũndũ ithe wao. Wera maũndũ. Ndĩkwĩyora twĩ thutha wa hemba. Ciana ici ciakwa. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ gũtwarĩte hamwe na ithuĩ. Tũkĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kũingĩra na mũciĩ. Wathi gwa Promito marakwĩra angĩkorwo nĩ wendaga gwaka na ndũrĩ ũraka no ũkũrio we ndũrenda gwaka tondũ Promito makwĩraga thiĩ muonie kĩaya gĩaku wamuonia kĩaya gĩaku wĩkĩre 30% na magũbandi 70% cingĩũrĩhagĩra o kahora ĩta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria nĩgetha mũndũ wothe atuĩke wa kũrakia mũciĩ na tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno CEO wa Promito nĩ tondũ aikaraga agatũhe ofa njĩra ĩmwe ya gũtũencourage nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩgĩa na mĩciĩ. Angĩkorwo wĩ hau na ndwakĩte we nĩ kwenda ũtarenda gwaka ũrathimũ 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie process ya kũgĩa na mũciĩ ũtige gũikara nyũmba ya gũkombora wambĩrĩrie kũgĩa gwaku no ũcio nĩguo mũtaratara. Nĩ njũĩ mũkoretwo mũkĩona nyũmba ta ĩyo twakuonia hau nyũmba twambĩrĩirie nĩ tũrarĩkirie kũmeneana hihi ona tũkũnenengio wĩroreire oro hau. Tafadhali take advantage of the season no hingũre account no arĩkia kũhingũra account maũndũ maku mambie gũkorwo magĩtherera. Ĩĩ nĩ ũrwa introduce mũndũ kũrĩ family ĩno a subscribe na share na comment. Tafadhali itikĩra kũmwarĩria nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Jimmy. Yes. Gũkũ ti gwa tata. Gũkũ mũndũ toĩ nĩ kũrĩa tũrĩ twĩ gũkũ gwa tata Gathoni na ithe wa Rafaeli. Na nĩ tũkaga gũkũ nĩ tondũ wa gũka kũmarehera mariboti matiganĩte gũka kũmamenyithia gũrathiĩ atĩa. Ĩno nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩngĩ na ĩrĩa nĩ ĩngĩ. Ithuĩ maũndũ maitũ tũthigaga maikarĩra kũu thutha tũcokagia ngatho. Tũkaga kũmarehera mariboti nĩgetha tũkamamenyithia kũhana atĩa gũrathiĩ atĩa nao makatũhekĩrĩra na magatuongerera ũũgĩ wa maũndũ mahana. Tarĩu riboti ĩrĩa tũrenda rĩu kũhe mũndũ gwĩtwo tata Gathoni rĩ nĩ ya mũndũ gwĩtwo Wairimũ. Tondũ Wairimũ no tũraigua nĩ tũkwenda guoko gwaku oro rĩngĩ. Nĩ tũraigua nĩ tũkwenda guoko gwaku oro rĩngĩ. Rĩrĩa twĩrĩgĩte haha rĩ nĩ wahũrĩire Wairimũ na mũkĩrĩkanĩra ũrĩa mwarĩkanĩire na Wairimũ ũkĩmwĩra amenye ũrĩa title ĩgũkinya ona ihenya ũrĩa kwahotekeka. Rita rĩa mbere rĩ augire ndarĩ tigiti tũkĩmũhe tigiti na agĩtũmĩrwo tigiti
rita rĩa kerĩ rĩ akiuga ihi gũrathire ciraikũrũka uyo kimwira atiriri taitu ya nengere mundu gwitwo Macharia Macharia menye uria kumirehe ona akorwo ni gwitwo wabici akiuga Macharia wake nigetha taitu ikinyire u tondu tutikwenda guthukia gikeno kia nyina tariu kiingihite muno mena gikeno kinene muno ni undu wa ciana icio ciao tutikwenda gugithukia nigetha aiganire ngoro yake iganire riu mundu gwitwo Wairimu ri nginyagio muthi uyu ri augire we ndegwika ati augire kindu kia mbere akwamba gutuma copy nukuririkana akiuga gutuma copy na akiuga na tiga kuri utuku ri rucio kindu kia mbere akaroka haria akaroka ahure kwenya mwire twetaga scanning nigetha tumwe copy ono muthi uyu ri ndari atuma nginyagia copy tiga taitu yo yenyewe ona copy ndari atuma ria twiriganite na nyina ri twaria ri tucokaga oha o taitu-ini iria twacokanira meciria ri uratuika mundu uri ungimuhota no tata Gathoni na riu ndakamwire amirehe amwire ere Macharia atiriri Macharia to niwe winayo haria riri amenye either Macharia we mwenye amioe akurehere na moko ndangirigwo ni guku gwaku kana arigwo ni kuria kwao kana ona akihuthie rugendo ithuĩ wabici citu ndoigwi koragwo kuu Nairobi Macharia mioe amirehe gwitu wabici-ini ikinyire nyina ithuĩ tugiukora tukaga guku na ngugiri tuke na taitu iriku riu akihuthie riu mwire umwire riu amwire ndirenda umero ndore ti umirehe ona ndirenda mbica ndenda wire Macharia rucio na ithe ndikiri Nairobi na ithuĩ tukiri oro Nairobi oro uyu Macharia ri twarira nyamu ino mundu gwitwo Kagoni akoragwo hana ni akarehera mamu wa nyumba irina umere riu ri ndukwenda kumainuvu ringi tondu twaria ri turacoka haria riu kundu kuria muci uria nduri thitima tondu na ithuĩ tutire nginyagia na copy ya taitu iriku na kuri andu makoretwo makienda guteithĩrĩria wa Kahũni nigetha agie thitima ona nginyagia mũmbunge ni atumite andu ake uyu mugo ni atumite andu ake nginyagia ku maikiuria taitu iku ndiriku tuikarangite wakaritu arahurira thimu anjira uma gwa cibu ndamuria gwika ati auma anjira nyuma guthitanga Wairimu tondu hindi yo yothe ri ndagituika taitu yakwa ndareka ate aracoka arathiathio haria wakinyeire mbere aratura ndoinio na Wairimu ti taitu ndamuheire uguo ugaga ni kumioya mioirio ha oro haha riu tukona riu ri o riu muci ucio wina gikeno ri tutigagithukie na taitu iyo na tondu no kuneanwo ri na nyina arende igire ri na akauga ndino we bata ni mukinyire ri tukauga ni tuhingie wendo wake nigethe tuike ni ekate ni akinya riu tureciria atiri o uria wahurire mundu gwitwo Wairimu ri uyo muhurire ringi mwarie nake o uria wamutwarithirie na ugi na ndaiguire ni agutiite muno na ni akuiguaga muno umwire taitu ri riu mwire wandu gatindi ukiuma Eldoret wethondekwo kura thondekwo tondu riu ni ta kuhuthira huthagira gacira kau gakua ni arathondekwo ndarari thibitari ndinahota gwikona ndihotete gwikona ni ta kuhuthira huthagira kau kaundu ga kugura mahinda riu mwire riu egithondekwo no riu ri thimu ni ukiremwo ni gukihura kwira Macharia karehe nyamu iriku na amirehe nigetha gugikinya Jumamothi ino kana gugikinya kiumia giki giukite ri ikorwo ihandu haha either we uikare nayo kana wakaritu akihithie aige haria kwenda gwika ate kuiga gikeno giake ri gikinyanire ndiye kana we woni waku ni uri kukuringana uguo ahe uhoro ucio we urona thina tarikiri riu ri ni ngurigwo ni gutaraniria uhoro wa Wairimu tondu riu tiriri arokaga guku na rimwe na ni ahuraga thimu ngahoria tondu ndaranjira kiugo nguigua ngahoria tondu ndamuhurira ria ndamuhurira ri ni ndimutheturaga uhoro wa taitu yo muno ona rimwe ndiramuria atiriri ta wicirie kana taitu yo no akineire muthuri guo ndamuririe uguo
kana wakeneire muthuri guo to njigua mutikoragwo hamwe ugakirigwo ni uri ukumioya ukaga njira ya kumioya ndiramuri uguo kungikorwo ni uguo ri oe acio marigwo ni njira ya wiraneire piu iri hana ndingiriga uri ngigirwo njuragia atiriri ni ndiyuragia kwa migunda ri ikwa migunda etiguo namba cia migunda ciothe iri kwa migunda kati gwithora bairi nduthi yaku namba iri kwa migunda to ukimenyekana to akiukirokana namba eno ni yagikuire mugunda uyu ni wagikuire taito nyamu ino ya roni iri roni no nginya umenye mugunda uri mwendie no nginya umenye mugunda uguo no nginya umenye tondu horo kiriha ungigikorwo takiri taito nyamu iyo ya roni ri na nduri undu wikitwo ri ona guo tondu uri andu ngimenya hakiri ciake ndungihota kumuthoma tariu uguo turaria haha ri ndungihota guthoma muikarire mweciria ma wairimu nditiguo na ni gwakinyire handu nani makingiremwo ni kumumenya wega uria ndamuwe ngikora ni tiguo tondu ni ndiamwitikagia muno no riu ndiri kiugo giake njikagira right uguo tondu ni mundu ni kiria niona mwana wa maheni guku gwakwa mana ria meiko ndamurora menye ni kuhenia arahenia kwoguo uhoro wa wairimu ona riu turi haha ndiri kiugo na kimwe ingihota kuhitukia no ndirahitukagia riri riria ndaigite certificate ya nyina yo hiki ngaiga ma certificate ma ciana ici mama batithi tinigire namo ngaiga taitu iyo maratathi macio turaigite mare maigana na maratuire maigitwo ni muthee no ndiwe uria gwathire akigira na bunjo nene muno nyina awe akirakara andu amuri akirakara ndu riu muigire kuria ni twarigwo ciathi kuigwa ate ni twakimunengerire ni ndikumwe ndakinyiranire nacio menye kana ni akinyirie kana ndakinyirie tondu ni ndaugire haha ni ngugia na giko ni tondu ndiendaga undu ukuhingisa na wira wakwa njugaga korwo ni undeka noguo ngauga ona ingithi igoti uhoro wa ma riu uhoro wa wairimu ndikuhota kuwaria no nyende kuria kwa migunda kurorwo kana nyamu weri roni to no nginya ukimenye ungikinya kou nditiguo ni ukumenya ucio na ti undu ingimwira ati mutoi niguo kuhana kwikono mundu ra nwagie na meciria ma kuwika undu ri ni wikagirwo question gutire mundu ungi wendia etagwo caveat nditiguo riu ri ukahingwo tondu ndungihota guthoma meciria ma mundu ta ucio tondu raigwo kaundu karia arariria haha iguru ni ndigukinya hau ri na ndirearagiria handi o nyiki ni no kaharahe uhoro ucio wa gwacibu ndeuga riu ri mugunda uyu ri kungikwa atia ni ugugithio Murang'a ukirorwo kana na beno erikuo na kana ni oete runi kana mugunda ni wakiendirio mundu ainuke no theri riu ri ni ndakihitia ni gukiuga uguo uga atiriri kone ni ndorio Jimmy tondu nie nawe na tata na ithe wa Rafaeli ithu tuko tukirumirira uhoro ucio ingiga nigetha riu twikire sure niko tuguthie ri tumuhurire thimu rita ria mwisho ithui tukimwire twi haha na akiuga ciugo ciake cia mwisho tondu maitu
warora nyina wa Karitũ ona hĩndĩ ĩrĩa ũyũ nĩ ararĩ kuona wa Karitũ gũtirĩ tũingĩ araria nginya ngamwĩra ona mũhiki ona mũhiki ndegũkĩrwara tondũ ndeto iria ũrakĩaria no cia Taitũ aracokeririo icio twathiĩ mũhiki nĩ athiĩte kũmũgeithia nĩ atwarĩtwo nĩ rĩu ũkona ndeto icio no cio araria ona ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwa cibũ rĩ nĩ okire gũkũ na akĩnjĩra ngĩmwĩra rĩu athiĩ gwa cibũ rĩ ũrerirwo atĩa ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra Wairimũ ngĩmwĩra Wairimũ tondũ kĩrĩmwĩte gwa cibũ rĩ nĩ ũramenya gĩtũmi kĩa mami gwathiĩ kuo Wairimũ niĩ ndĩrona onake tarĩ na kaũndũ ũguo gataraumũkana wega ngĩambia gwĩciria Taitũ ĩno rĩ nĩ rũni kana nĩ kĩĩ koguo nawe nĩ wagĩire na nganja nĩ ndagĩire na nganja na ngĩra ũyũ atĩrĩrĩ mũthee ũhoro wa Wairimũ rĩ niĩ ndaigua ta ndagũkinyia mũico tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe ũtheri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe kĩ nĩ oĩ Taitũ ndũire nayo niĩ kuma rĩrĩa mũgũnda ũcio wagũrirwo okire akĩndehera Taitũ Taitũ ĩyo ũkĩrehe thĩna mũno na kĩige akĩra Mwangarĩ agĩre Taitũ gũkũ na nĩ rĩagĩrire kinya maratathi ma ciana irĩkũ ici cia makũbatithio na magũciarwo niĩ nĩ ndaigĩte na ndionire tarĩ wĩra ũhoro ũcio ũgĩthira tondũ mũthee nĩwe waigĩte rĩ no ndionire tarĩ wĩra nĩ agĩthire namo na indo icio rĩu ũrĩa ciacokire ngĩmũria rĩngĩ wa Mũritũ Taitũ rĩ waigire kũ kũrĩ mũtumia wa ĩrio wamũigĩire harĩ andũ mamũteithangagia kũu harĩ ndũndũ ndigũkĩmamenya rĩ harĩ mũtumia wamũigĩire rĩu rĩ ona Wairimũ amĩkua no nderirwo nĩ wa Mũritũ nĩ akua rĩu ndĩraikaraga ngĩmũhũragĩra ngamũria atĩ Wairimũ Taitũ no waigire wega Taitũ rĩ nĩ ndaigire mami guo rĩrĩa ngĩkĩmĩenda rĩ ndũkĩmũrehere rĩmwe meciria mũmenye nĩ ndĩreciragia mũno na nĩ ndiendaga maũndũ maingĩ tondũ ndarwarire niĩ ndĩ thĩna wa thakame na ndiendaga kwaria mũno nyendaga kwaria ndeto cia ciana ta ici ngakena rĩrĩa tũraria nao na purasi cukari ndio nacio ndĩranyua ndawa icio na arthritis ndũkona ũrĩa nyimbĩte moko magũrũ noguo ithe ndũkona rĩu rĩrĩa ruo rũrũ rwanyita rĩ ndikĩna ndũngĩenda mũndũ ũrakũhe meciria maingĩ rĩu nyendaga rĩu kũhoya na hĩndĩ ĩno mũraririe nake arakwĩririe atĩa rĩa mũthia wa Mũritũ kana Wairimũ aranjĩrire Taitũ rĩ Taitũ nĩ ndarwarire nyondo ĩno ĩngĩ nĩ ĩrarengwo ndĩrarĩ kũrutwo kanyama nĩguo anjĩrire rĩu tũmaũndũ tũmwe rĩu twa mũrimũ ahee rĩ ta gĩthakame rĩ kana ta mwana wakwa nderete rĩ na kũmwe nĩ ngũigua ta ndanyitwo nĩ kĩeha ndakĩmwĩra atĩ rĩu akorwo ũkĩrĩ mũrwaru rĩ na ndũkĩndehere ciana ciaku nĩ ciũkaga gũkũrora kũu rĩ anjĩra matiũkaga na arĩkorwo akĩnengera mwana ũmwe akĩrehere maitũguo rĩu niĩ ndingĩhota kũmũtungata rĩu mwĩrĩ wakwa nĩ wekire atĩa na thĩna ũyũ rĩu no ũmũrwarie tondũ nĩ araria mũno mũtirona nĩ araria mũno kuongerera rĩu ndeto icio niĩ hĩndĩ ĩyo twaria na Wairimũ ndikuga ndĩkiugo ndĩraumire nakĩo ndũnanyita ndingĩmwĩra no wende kũmwarĩria rĩngĩ rĩu ũmwĩre rĩu ndũkarehe ũmwĩre we wĩthondekerwo ũmwĩre nĩ Macharia rĩrũ nĩ amĩrehe rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ĩrehwo gwitũ wabici niĩ nĩ ngamenya ũrĩa gakinya atĩrĩrĩ wakorwo kũrĩ andũ marĩ ũgĩ ũrĩa twahũrire tũrĩ haha thimũ tũiya kuuga Karota tũhe thimũ yaku ĩ kana ĩyo wĩna namba yake yaku ndĩna namba ĩngĩ ndiũĩ kana nĩ amĩnjini na tũrore angĩigua nĩ ũyũ rĩ yaga gũndĩ angĩoya
Ni thonde na ciana. Kana hure na. Ni ndina mwana urathumbura uguo ni. Umenya ri uyu ahure na yaku. Nake mahure neno tu. Ona nĩ tũramenanĩte na ona yakwa no arege kuoya rĩu. Nĩguo nĩ ndamũgũthũkĩire. Ngĩmwe nĩ ndũcoka gũthumbũra rĩu. Ona niĩ ndũrĩ kĩndũ ndehagĩra na wa indo ciakwa wanarĩa. Ndiĩka nĩ akomete tanyita yaingĩra rĩ ona ta nĩkũiguĩka. Wairimu? Halo, Wairimu? Kore toro. Kaĩ ũraria atĩa kaĩ ũrĩ mũrwaru? Homa? Nyondo yaikarire atĩa? Ndĩrakĩenda gũthondekwo. Ndũrĩ wathondekwo? Rĩu rĩ nyamũ ĩno ya taitũ ĩreheire mami wanyu thĩna ũũ rĩ, rĩu ĩgwĩkwo atĩa Wairimu? Tondũ rĩu nĩ arakĩrĩ gwa cibũ rĩ. Na mahũrĩra ũmũthĩ me nake. Na cibũ? Ndigũkĩũĩ. Na mahũrire. Nake mera niĩ no njetereire mandũmĩre tigiti. Ũrenda tigiti? Wĩnayo hau rĩu? Tiguo ndĩkĩmerire. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Tigiti nĩ wakĩreherwo no ũreherwo? Taitũ ũrĩ nayo hau? Ndigũthiĩ kĩmĩoyaga Nairobi. Kũrĩa Nairobi? Macaria nĩ oĩ gũkũ? Aririkana? No karirikane? Macaria ndangĩririkana. Ĩtwa mayũkire maĩ twana twa kũnyitwo guoko. Niĩ ũndũ ararĩ haha mami wanyu rĩ, nĩ ndĩonire nĩ akũrwara. We nĩwe tũmĩtugo tũrĩa ekangaga rĩrĩa akũnyitwo nĩ thĩna. Na arathiĩ na arandiga ndĩ na ihoru rĩingĩ mũno. Tondũ rĩu Wairimu wa mbere wambe ũmenye niĩ nĩ ndarwarire onani magũrũ. Na ndingĩhota gũteithia mami guo rĩu tondũ nĩ ũĩ. Ndingĩhota kũmũteithia, ndihota kũhiũka. Nĩ ũrĩa thutha njĩrĩgĩte kũrĩha gakuo anake harĩa mandwarĩre gwa gakuo mamũingĩrie thĩinĩ. Ndingĩhota kũmũnyita arĩ mũrwaru. Nĩkĩo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, hatanakinya hau rĩ, tondũ ndĩrona ti mwega mwĩrĩ rĩ, rĩu ũkĩgeria ũrĩa wakĩhota. We rĩu rĩ, tiga home ũrĩ na thĩna ũngĩ. Nĩ gĩthũri? Nĩguo no ndathĩkirwo ũratura wothe na gĩthũri. Ĩyo thĩnje ya tene? No ndĩrona nĩ rĩrĩ, nĩ ũritũ ũrĩa wĩna ĩno. Rĩu ũritũ ũrĩa wĩna ĩno ĩngĩ rĩ, nĩguo ũratũma gĩture. Na nĩ ũthiĩte thibitarĩ? Ndĩna painkiller. Rĩu rĩ, wauga ũrenda mbeca? Nĩmatũme mbia nĩguo ndĩmerire. Makĩnjĩra atĩ mena ũhoro wa ũthoni. Ndakĩmera rĩu mwakĩrĩkia kana mwakĩona mbia mũgĩtũme. Nĩgetha ũke? Na wanjĩrĩte nĩ watũmĩrwo mbeca nĩ Kagoni we? Nĩ tene na ngĩhũthĩra. Ũkĩhũthĩra? Rĩu tondũ wanja nĩ mbeca ũtũmĩrwo rĩ, ndũĩ niĩ ona ndingĩrĩ nacio haha no ngũtũmĩre Wairimu ũrehe taitũ ĩyo. No ngũtũmĩre ciakwa itarĩ cia thirĩ. Ũkĩũĩ ndirĩ thĩna na inyuĩ. Wangarĩ rĩ? Wangarĩ ũrĩkũ? Aronya.
Ndahũrire ira ndahũra ũmũthĩ. Ekwendaga atĩa? Nĩgũkĩnjũria ciũria atĩ nĩaranyonire atĩ nĩonire Akagoni. Kũria rĩu atĩ kana nĩ ithuĩ kana nĩ atĩa. Ti ndeto cia taitũ ũguo. Atĩrĩrĩ. Niĩ ndũĩ nĩndakũheire tũteto hangĩkwĩra ndiendaga ũhoro wa andũ. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩndehera ndeto gũkũ na andũ nĩmoĩ. Twaragia ũndũ ũngĩ. Nĩnjĩraga mũndũ coka na thutha. Na ndũkanahe ndeto ta icio rĩngĩ. Ona icio nĩ itingĩmbataria Wairimu tondũ igũkĩng'una nakĩ na nĩikũhaka gĩko. Na rĩu ũcio rĩ, ũndũ no wakwa nĩ mwana wakwa rĩ. Rĩu ndingĩenda kũnyitwo nĩ rũthũro rwa kũmũthũra ũguo tiguo Ngai akwenda. Reke tũcoke o haha ha taitũ. Tigana na andũ. Ati andũ othe maheagwo kĩroto kĩa mũndũ. Honia mami guo. Twĩ hamwe? Wahonia mami guo coke ũrathimwo na ciana ciaku irathimwo. Rĩu niĩ ndigũkuongerera ũndũ ũngĩ. No rĩu kũrĩ gũkinya nĩ mbeca ũrenda makũrehere. Magũkũrehera na cibũ? Atĩrĩrĩ. Cibũ nĩagũkũhe mbeca cia gũka we ũkĩrora na ũndũ wa roho wa Ngai. Ũcio rĩ. Ũcio ndarĩ na kĩndũ orona kĩrĩu gũtuĩkire atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩgũthiĩ aheane riboti. Mami. Ahe cibũ? Ahe andũ ake riboti. Akagoni? Nĩguo marĩkanĩire na cibũ? Niĩ ndakĩmera rĩu no ũrĩa mũrĩbanga rĩu bata nĩ matũme mbia tondũ niĩ ndĩkĩrĩ kũraihu. Rĩu ndingĩenda atĩrĩrĩ. Ũhũrĩre Macharia thimũ waku. Nĩgetha ũhoro ũcio woneke njĩra rĩ. Ũhũrĩre Macharia thimũ. Ona ngĩkinya kĩrĩa kahaka gaitheri rĩ. Akĩũrie kwa mũtukuni wa njũkĩ rĩ. Ondũ magĩũkĩte marĩ anini rĩ. Niĩ ona ngĩgĩũka umĩre haraka rĩũka ona ũrie kana ga Sunday school karĩa kanini ũrie kwa nyina Rafael ndekũrehwo oro haha. Agĩkũhũmũre tondũ ũkĩrĩ mũrwaru we. We no ũremwo nĩ gũgĩũka nĩ ũndũ wa tũmaruo tũu. Macharia karehe. Kana ũngĩkorwo ti ruo rũnene rĩ. Ndũkĩrehe ũhoro ũcio ũkweherere. Nĩguo ndĩrenda. Ũthoni ũrĩ o kuo. Twarekanĩra nĩ ũkũrehe. Nĩ matũma mbeca. Cigana? 5,000. Cia tigiti? Na matũme mbeca ciothe nginya cia gũcoka tata. Nĩngũkĩhe tata mami guo ũhoro ũcio ĩ. Tondũ rĩu niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ gwakwa githĩ gũtikĩrĩ ũtukũ. Nerĩgĩte haha kũgera haha agĩthiĩ Gakũrwe. Na riboti ĩyo no ngũgĩkinyia. Njuge taitũ ĩrĩ o ti yarĩ. Kaĩ ĩigĩtwo handũ hahana atĩa? Ĩhingĩirwo kũu. Nyũmba ĩrĩa mwaikaraga? Nĩtwathamire kũu twĩ kũndũ kũngĩ rĩu. Rĩu rĩ. Nĩ wega ĩũke. Tondũ angĩkorwo aramĩenda biũ mami guo rĩ. Kwĩ njĩra nyingĩ ingĩhũthĩrwo nĩ anene ta acio. Gũthiĩ kũrĩa kwa mĩgũnda ĩrorwo kana nĩ yakuire rũni kana nĩ mũgũnda nĩ wakire atĩa. Tondũ ũhoro ũrĩ gũthiĩ thirikari-inĩ ndũrigĩre hau hatirĩ ũhoro rĩu ũngĩhota gũteithia. Gũteithia nĩ atĩrĩrĩ. Taitũ yũke. Twĩ hamwe? Na ũmenye niĩ Wairimu ngũhũragĩra thimũ nĩ gũgũcaĩra tondũ rĩrĩ. Thirikari ndĩoĩ mũndũ mũrwaru.
Na no aiguo nĩ mũndũ ũretia kĩndũ gĩake haca kĩrĩa ahetwo nĩ mũthuriwe. Na arĩ na ciana nyingĩ. Kagũnda kau githĩ gatikĩrĩ kanyu inyuothe ciana cia mũciĩ ũcio. Ona githĩ ndũkona nao no magũkiuga nĩ ũke nĩgetha na ithuĩ tũkona kanyamũ ho. Arĩkũ? Ciana cia mũciĩ cia Gĩkonywa Mũritũ kaĩ matarĩ ene mũgũnda ũcio nginya we. Kaĩ akũũhira kuma mĩguo. Mũrona ta mũngĩtunywo nũ? Ngatũma mbia rĩ. Ndirĩ na thĩna. Rĩu kũndũ kũu wathire Wairimũ ũtonaga mbeca nĩ atĩa wĩkaga? Gũkũ? Kaĩ no egũka ndute kuo. Ũrenda rĩu ningĩ kuma kuo? Gũkũ? Nĩndĩragĩũka Nairobi gũthondekwo. Nairobi? Ũcoke na kũrĩa mũraikaraga? Na gũkũ? Ũgũcoka kũu Eldoret ĩyo? Ndauma gũkũ rĩ, rĩu ngũthiĩ kwambĩrĩria ndeto cia gũthondekwo. Ĩrengwo ningĩ? Ĩno no ĩrengirwo rĩu tondũ wĩimbo ũyũ nĩ mũnene. Rĩu twarĩkanĩra mbeca cioneka cia kũgĩra ĩgĩrwo na mbeca kũu nĩgetha yũke gũkũ. Akĩrĩguo. Rĩu tondũ ũrĩ nyũmba na ũrĩ toro rĩ, Wairimũ na ndũrutaga wĩra rĩ, rĩu ũrĩaga kĩ? Mathĩna ũguo. Nĩwonaga kĩndũ gĩa kũrĩa? Nĩheagwo nĩ arata gũkũ atumia. Irio? Good. Kaĩ ona ta ithuĩ ũngĩkĩrehe Wairimũ rĩ, ti kaba wagĩthĩnjwo ũke wĩikare gũkũ mũciĩ bata wa kũrĩa thĩna kũu nĩ ũrĩkũ? Nĩguo. Twarĩkanĩra atĩa? Kiugo gĩaku kĩa mũico wauga atĩa? Ndauga matũma mbia no kũrehe. Matũma mbia? Cibu agũkĩrwo nũ rĩu? Nĩoĩ ũguo. Nĩoĩ? Nĩ tũkĩaririe nake ũmũthĩ kĩroko. Kĩroko? Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ngũkiuga tondũ nani ndigĩkoragwo na mbeca atĩ nĩ ngũkiuga no ngĩkũhe tigiti ũkĩrehe. Na no ũkĩnengere Macharia ateng'erie tondũ rĩrĩ ona ti kaba akĩmĩtware kũrĩa Kagoni makoragwo ha kũu. Ndingĩenda ũhoro ũcio tondũ rĩrĩ gũthiũrũrũka nayo taũni ti wega, kũrĩa nĩ ũkũguthwo mbahaca. Ĩrwo nĩ mbeca? Nĩ gĩũke direct yũke nginya gũkũ mũciĩ. Ona nĩanjĩrĩte akanjĩra atĩ no ĩtũmwo na ngari yoywo kĩrĩa-inĩ. Nĩ ĩrĩhagĩrwo? No ũrĩhĩre? No ũrĩhĩre ũrĩhe ndereba amĩige harĩa wabici kĩrĩra-inĩ kana ĩgĩtwarwo kũu mawabici ma Kagoni? Acio matigũgĩkinyia mũciĩ? Hau mbara ĩkĩrĩha? Hatirĩ. Rĩu nĩgetha onawe nĩgetha ũtige kũhatĩrĩrĩka nĩ mwĩrĩ rĩ, nĩ kaba kweherera ũndũ ũcio tondũ naguo no ũgĩkũhatĩrĩrie tondũ nĩ ũrenda kũrehe na ndũrĩ na mbeca. Rĩu hĩndĩ ĩyo merĩte Macharia tware rĩ, Macharia ndangĩtĩkĩra ndeto ciao tondũ nĩ marehanĩire thĩna nao mũno tondũ nĩarigagwo nĩ hao aya maretia taitũ. Ũndũ ndamoĩ? Nina Macharia akĩhũrĩra thimũ akĩrehe thĩna mũno akĩnjĩra atĩ acio marenda kwendia mũgũnda wa Soe. Macharia ũcio waku? Rĩu akĩrega gũtwara nĩerĩtwo nĩ Kagoni atware kũu. Haya, rĩu rĩ nĩ ndaga ũndũ ũngĩ ingiuga tondũ niĩ ndirĩ ũndũ ingĩteithia hau tiga ũteithirie we. Rĩu ona watũma mbia rĩ, ningĩ ona mangĩtũma rĩ, onake no njethe mũndũ yani tũngĩona mũndũ mwega ũroka na kũu rĩ, akĩrĩ o kũnengerwo. Nĩ ũĩ andũ marĩ kũu a gũkũ?
Nairobi. Ti rĩu itakĩũĩ rĩu nĩ rĩu. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Jackie rĩ. Aikaraga ha? Jackie ũrĩkũ? Ke njuge nĩ wakĩrigwo nĩwe. Gũkũ wamĩrutire rĩ. Nĩgetha yũke moko-inĩ maku rĩ. Yarĩ kwao. Gwakĩige. Gwakĩige. Anetwo nĩ maitũ wanyu. Agĩkire wega nĩ kũiga thikũ icio. Mũtimia ũrĩa ũngĩ waigĩte. Wa Gĩthendũ. One wa Gĩthendũ ũcio nĩwe kũndiganagĩra. Wa Gĩthendũ nĩ ũrĩ namba ciake? Abatire. Ĩgũkĩonania atĩ ona ũngĩ ona ko nĩ ũya mbarĩ akĩige kũrĩa aikaraga kũrĩ andũ kũu Nairobi rĩ. Akĩrĩ kũndũ angĩkĩmĩhira githĩ hĩndĩ ĩyo ndaneanire. Atire. Kwoguo ũrenda ĩrehwo nĩ Macharia. Macharia ndirenda oke na kũu. Ndendaga rĩrĩ. Ko nĩ kuoneka mũndũ. Ndĩmwĩrĩre ũrĩa egũthiĩ mũciĩ. Nĩ ũgũkĩmwaga tondũ rĩrĩ. Macharia waku angĩrehe taitũ ĩyo akinyie Gaitheri rĩ. Ũrona ta angĩrigwo nĩ gũcũe. Rĩu ndĩrona rĩrĩ. Ndingĩenda oke wiki na kũu. Githĩ ti ũrĩa wa namba 2 kuma harĩ Wachira. Ũcio githĩ ti mũthuri. Nĩ mũthuri. Rĩu he hĩndĩ merĩga gũthiĩ na kũu Kangema mathiko na makĩũgitana na anake na kũu ũru mũno. Makĩrũa. Rĩu ndiendaga kũmũtũma kũndũ kũnene, yaani kũndũ egũthiĩ gũtũngana na anake. Rĩu ndĩreciragia ũhoro wa ngari. Ngari ici cia haha Nyamakĩmarĩ nĩ irehaga mũrigo hau ha nyina Nyambura harĩa Gaitheri. Gakĩmoto. Rĩu nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro wa ngari ĩngĩnengerwo ĩrwo ĩthiĩ ige kwa nyina Nyambura. Ngacoka ngona atĩrĩrĩ mangĩhĩtũka makore atahingũrĩte. Handũ harĩa njũĩ indo itoraga rĩ. No aneane na nyina Nyambura no amĩoe. Ona mũritũ agĩtindaga hau harĩ nyina Nyambura. Nĩ thiĩte na hau Gaitheri. Ndamũkorire oho hau marĩ na mbegũ hau magĩthura mbegũ. Rĩu nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ. Ingĩmenya wega menye atĩ angĩthiĩ rĩu Macharia angĩthiĩ Nairobi angĩthiĩ taũni Nyamakĩma aneane ngari-inĩ rĩ. Kana igwo kwa nyina Nyambura nĩ gũkinya. Ndĩgũgĩkinya nĩkĩ? Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ona we no ũhatĩrĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ ndeto ici. Akĩrĩ guo. Nĩ ũranyita? Tondũ nĩwona mami guona ihinda rĩa kũrathima ndararĩona. Nĩ ũrona ũguo we? Tondũ hĩndĩ ciothe no kĩgirĩko nyamũ yakwa nĩ ngũmĩenda. Tageria ũmenye ũrĩa ũngĩtũma kũrathime na rathime twana tũu twaku. Na wone ũrĩa Ngai agwĩka thutha. Ona yaga gũka kũu kwa nyina Nyambura rĩ. No ĩgĩtwarirwo nginya obici-inĩ kĩrĩa-inĩ. Ĩkiume o Gaitheri agagĩcoka ningĩ mũndũ atoĩ ũrĩa ũrerwo akagĩra rĩ. Yendaga atĩrĩrĩ indo ta icio. Ũgakorwo nĩ mũrĩkanĩire na ũrĩa ũgũthiĩ amĩgĩre hau wabici. Agĩre hau wabici kĩndũ kĩu. Na nĩ akũnengerwo. No ti ume ona gũkũ uge ta nengera kĩrĩa mũrigo ũcio waigwo hau na ndũrĩ na namba ya ũrĩa ũtũmire. Rĩu rĩ. Hena mũndũ ũyũ gwĩtwo ithe wa Ciro ũyũ mũthuri wa Wanjikũ. Wanjikũ wanyu? One rĩu nĩ ũrĩ raini. Rĩu nake rĩ. Ndĩreciragia rĩu Wanjikũ ahũrĩrwo thimũ. Na tondũ mũthuri we nĩoĩ harĩa Macharia arutaga wĩra rĩ. Athiĩ ho anengerwo. Mũthuri wa Wanjikũ. Nĩgetha nengerwo Wanjikũ. Rĩu mũthuri wa Wanjikũ rĩ.
Ekuneana kwĩ ngari ciakwa tondu igeraga oro hau andu hetagwo Karũĩ. Aneana ngari-inĩ ciakwa ori itwarwo icuke ha? Icuke ku? No menya we ona ndaikaraga muno ataindũkĩte aninaga wiki igĩrĩ akainũka. Urenda itwarĩrwo Wanjiku? Ona ũyũ Wanjiku no arehe tondu wĩ hau hakuhĩ. Uramini Wanjiku rĩu atwarĩre maitũ wanyu? Ĩndĩ. Wagĩkorwo nĩ ũguo rĩ, no korwo ũrĩ na cua wa Irimũ Taitũ ĩrĩ na Macharia. Nĩwanyita? Tu wĩtĩkĩre kũmĩoya ũmĩnengere mami wanyu. Ũkorwo ũkĩmenya atĩ ũkiuga ũguo wĩna cua ĩna Macharia. Ndũkae gũtuĩka ũhoro ũtarĩ waho. Nĩwaigua ũhoro ũcio ũrĩ na cibũ? Rĩu ũkĩmenye haha nĩ waria ũhoro wa ma. Taitũ ĩrĩ na Macharia na nĩ ũkũnengera mũthuri wa Wanjiku. Rĩu ndaiga wona Wanjiku oya thimũ tondũ waingĩ ndaoyaga thimũ rĩ, ũcio ona mũrũme ngari kũrĩa akuagĩra ngari rĩ, no hau hakuhĩ na Macharia. Mũthuri wa Wanjiku. Mũthuri wa Wanjiku. Macharia nĩkĩ ekaga? Macharia endagia handũ indo cia njuĩrĩ. No wega, Ngai nĩakũmũrathima. Haya. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ. Rũciũ ngakũnengera namba ya Wanjiku. Nĩgetha ũmũhũrĩre thimũ nĩgetha akwĩre mũrũme kana nĩagũka wikendi. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ. Ĩtĩkĩra ũmũhũrĩre. Wamũhũrĩra rĩ, ũgĩcoka kũmũnengera namba ahũrĩre, ũgĩcoka kũhe namba niĩ rĩ, ndigũtondoira, nguga ũrĩa wanjĩra. Ũmũhũrĩre, ũnjĩre ũrĩa mwaria, nĩgetha rĩu nake ndĩmweterere gũkũ Wanjiku nĩoĩ gũkũ. Niĩ kĩrĩndĩti nĩngona rũciũ, niĩ na ndirĩ na mbeca. Cia kĩrĩndĩti? Reke nginyie ũhoro ũcio hau ĩ, tondũ nĩndaigua rĩu ona ndiendaga kwaria mũno ũguo, we ngwĩrĩte ndĩ mũrwaru. No ngugaga atĩrĩrĩ, uge kiugo kĩa mũico kĩrĩa gĩgũgũteithia, na rĩrĩa tondũ watũraga ũhunjagia ũhoro mwega rĩ, ũhoro wa ma nĩguo ũgatũkũra ũkombo-inĩ. No ũtũre ũkombo-inĩ waragio na ũhoro ũcio wage kũiguĩkana. Niĩ ndetĩkia Taitũ ndĩrĩ ho, na ĩrĩ na Macharia, na ĩrĩ handũ mũigĩte. Ndiũĩ kana nĩ nyũmba ĩrĩa Macharia gĩikaraga, kana nĩ handũ mwagĩkomborire handũ ĩikarage ho. Nĩ nyũmba ĩrĩa makomaga. We kĩgerie nĩndakwĩra mamiguo ti mwega mwĩrĩ, na mamiguo akwaria akarĩra Wanjiku ndigũkũhitha, na mũciari erĩ twendaga itarĩ ithori nĩ ũndũ wa mwana. Rĩu niĩ ngũkinyia ũhoro ũcio hau ĩ, tondũ ndirĩ na wĩki, na niĩ ndirĩ na mbeca ngũtũmĩre ta ũrĩa ndirĩ nacio na ndirĩ kĩndũ. Niĩ rĩu nĩngũraga matawa ma mbeca nyingĩ takĩ. Megwĩka atĩrĩrĩ, matũma mona mbia rĩ, nĩngũmahe namba matũmĩre Macharia. Macharia nĩekũmenya ũrĩa egwĩka. Ti ningĩ ti Wanjiku? Tiguo rĩu to nginya marĩkia onana na ũrĩa na mũthuri wa Wanjiku. Ona ndona mbeca cia kĩrĩndĩ. Rĩu nĩ kĩrĩndĩti ũtarĩ? Rĩu ndĩkorwo ndĩna kĩrĩndĩti ingĩkaroka kwaria na Wanjiku,
Nigetha hera-inĩ ya mũrũme. Radio rĩamwe yo nĩ gũkũhe thĩna wa ũrĩa nyina wa Wachira. Ĩyo rĩ. Korwo nĩ ndĩramenya no ĩtũmwo wega ta mũrigo rĩ. Rĩu thĩna nĩ ũcio Macharia anjĩrire atĩ na ikipotea kwa njia. Nĩ Macharia. Rĩu Macharia ĩtigĩragĩra ũguo tondũ ndamwĩra no ĩtwarwo ĩthiĩ nduka-inĩ hau. Akanjĩra ĩ ngari ĩngĩhĩtũka ĩkore he hahinge. Atĩrĩrĩ. No mwĩre meciria makuga atĩ no mendie mũgũnda ũcio acio mamwĩtagia rĩ. Ũtingĩhoteka. Aca niĩ ndigũa nĩ marendia. Niĩ nĩ kũigua ndaiguaga ũru ngĩigua atĩ gũcoka kũrĩa yarĩ na nĩguo mũthuri ũcio aririe ũru ndanengerwo. Ũcio agũgĩcokerio na ti yake na arĩ na yake ya mũgũnda wake. Ndangĩcokerio tondũ rĩrĩ. Ndũĩ ona ndĩmwĩgie tondũ rĩu gũtaraigua Gĩkonyo mekuo na Mũritũ. Na rĩu nĩ anyu inyuothe. Mwatwaraga kuo geke atĩa mũrĩ ho inyuĩ. Na ũhoro wa mami guo rĩ. Mũtigacoke kũnenehia mũno. Nĩ ũguo nĩ ndaigania kwaria. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka rũciũ. Rũciũ rũrũ rũrakĩa. Nĩ ndoĩ rĩu no nginyagia matũme mbia tondũ Macharia ndangĩkĩona mbia cia gũtũma. Akorwo ithe wa Shirũ ndegũka. Reke rĩrĩ. Rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguga. Tondũ ndihota na ndihota. Tondũ nduma ũtheri warĩte ndume ĩgĩcoka ĩgĩũka thutha rĩ. Ũtheri na nduma itingĩtwarana tondũ twerutanĩirie mũno muone ha gwaka. Na hakĩoneka. Rĩu ĩno nduma nayo yacoka ya kwĩhitha ya gwĩka atĩa. Ithe ndũrona nĩ caitani mũru mũno ũcio ũrĩ hau. We no tũgũkĩhorangĩria maitũ guo kamũira ũkĩrehe. Nĩ aramĩbatara. Nĩwe ũgũthiĩte gwa Cibũ? Cibũ akwambĩte kũhũrĩra kĩroko acoka oka ningĩ ahũrĩra rĩngĩ. Haya, rĩu nĩ wakĩmenya nĩ ũgwĩtio nĩ Cibũ. Tondũ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkiuga wa Irimũ. Ũrona hau nĩ ta ingĩgĩteithia kĩ. Niĩ na ngũmwĩrĩte akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ. Cibũ. Atĩ nĩ agoka Nairobi rũciũ. Rũrũ rũgũkĩa. Ndakĩmũria rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũgagĩũka Nairobi rĩ. Ithe mũtibatiĩ gũtũma tondũ rĩu rĩ mwana egũcoka arehe kũu taũni nakĩ na ndarĩ na mbeca. Atĩ akauga atĩ areherwo taũni. Cibũ tiguo ekugĩte atĩ nĩ akuga kũrĩa ekwenda erehwo rũciũ taũni. Ndakĩmwĩra mwana ekuma kũrĩa aikaraga akuma magũrũ. Ndũĩ rĩu Cibũ na ndarĩ na ũru. Aca ndararia ũru tondũ kĩrĩa areka rĩ. Nĩ tha araiguĩra mami wanyu ndakarware. Ta rĩu ningĩ gũkĩrĩ na ũthoni tũgũthiĩ wa Karo witũ wa Gĩkonyo. Tũtikwenda maũndũ mathũku tũkwenda ũndũ ũkwario ũkaiguĩkana. Rĩu tũrĩkanĩre. Ũkũnengera wa mũndũ ũgwĩtwo mũthuri wa Wanjikũ taitũ. Rĩu ndona credit nĩguo tũkaria nake rũciũ. Twarie na Wanjikũ nĩgetha ndĩkĩmũrie ũhoro wa mũrũme. Nĩ ũkahe riboti rũciũ. Nĩ akorwo nĩ ngona credit. Credit kabaũ nawe ndũrĩ na kabaũ. Ndirĩ. Kaĩ kũndũ kũu kũhana atĩa ni? Ũkũrio arĩa arĩte mũno gũtirĩ na maũndũ mega. Mbeca nĩ ciagaga na ndirari ũguo ndĩna ũru tondũ kĩrĩ mũrwaru
Ono ngeheo kibarua ni mundu ndungihota kuruta wira. Gitiguo. Itho acira ikaraga o area iyo. Ikaraga kundu kungi. Kundu kungi kuraihu. Ndukimuhoyagire nari mugagicokanwo. Gucokanwo ri. Ngai niwe uĩ tata tondu nduri hindi ungikua mahitia ma mundu. Mundu ungiona mundu maundu make ri. Enda kwamba gutiganwo nake nigetha nawe wiyethere thayu. Ati ni wageire muthuri ungi? Oreko. Nderagwo ni mamiguo ni wageire muthuri ungi anga mukaringinia anga mundu. Tigana nao acio makuaga ndeto takemere na andu acio makoragwo nao. Ni ndeto itari njega. Oria. Gitume mbia kagoni 5,000. Rita ria mugwanja. Tumami kumbu gwetaro. Ona korone tani akuga atiri. Tondu ithora gwa ni agiokaga ni oyo gwakwa ari. Arehe. Angioka hau ngeti-ini ri. Makiaria oke twake munenge. Ona ko ni we aretia giria ri. Mbeca ici ri tigiti ri. Waga kumuhe. Arenda 5,000. No riu 5,000 mutha yaku kiruta ku. Riu arauga credit ndari. Ya kibau. Ya kibau. No igua itumi o haria wagerera Wairimu agekira muhigo. Arekira kiria kuhuria waya. Sifoni akugite we ni agakorwo Nairobi rucio. Areherwo we ni akainuka nayo. Na macarie Nairobi iyo. Na macarie Nairobi iyo. Watuika ate macarie ndangiona mbeca cia guka town. Amenya ari oku. Na macarie arutaga wira o town iyo niokaga. Kagoni akorogo wabici oku Nairobi. Ndaigua tata Gathoni maria nake gwakirio horo wa Wanjiku. Muthuri wa Wanjiku. Ni mwari wa nyina ucio. Okay, negro no ucio ni aki haria maikaraga. Kari majiri Wairimu arenda mamua watume mbeca. Watuika atiriri akinya hau ri. Oiga riu ndakiria ta ni credit ya kuhurira. Ndari na ya time ya kuhurira macaria. Kumwira muthuri wa Wanjiku ni agoka kumioya. Iyo na yagia mugiko. Waituika ni gitumwo na ngari. Ikirehwo Gaitheri. Yoerwo hau. Auga hau ndari na uma kana ngari no ihituke. Hakorwo atari mundu. Ate no akorwo hindi yo ndahingurĩtio ucio. Ituike ni yahituka. Agituika ni gugithie kiria-ini wa wabici. Auga riu ndari na uma kana no ihotekeke undu ucio. O haria wahutia. Ni kuringana na ngiciria ri. Ni hari mundu ukoretwo agitumira wa Irimbu mbeca. Mundu ucio ri ambwitia mbia ria tubaga. Ni Kagoni. Ni abatia mutumire hindi ingi. Riu Wairi. Riu ria ndaigua kuma gwi tata Gathoni makiaria ri. Riu Wairimu gaka ni agite kaundu ga guthukuma nako. O yahutiria kago matigitume mbeca. Andu acio matuma mbeca ri. Ni nguhingia. Nguhingia. Na ko ni thina enaguo ri. Ana no akinjire atiriri to ni ndanamutumira. Kanyamu anjitia. Ngirire arwarire guku agicokagia munengerire ngiri. Uria ndaigua ri. Arahinga no ratu haganye. Arekira sabi. O haria wathie ri. Akoha. Aekira. Riu tondu Sifu we mwenye akugite we ni agathie Nairobi. Athie akinengerwo. Wakiro macaria ni akiambatia thie gwa na watunyirwo farara bahasa. Akauga macaria ndaga ni akurwa na anake. Niguerwo. Na akinya gutuika macaria we angirehe gwatuika ndiendaga mwanake ucio agithie. Ni merigite kurwana. Anake angi. Macaria ri ari haria eritwo tugucemania nake. Na twatindire hau muthenya mugima na agitumirwo nake mbeca. Onake ni tumutumeire mbeca maita maya. Macaria. Na akiaragio ta nyina akauga jikiria kabe ya njuki waikia. Andu acio ndondo ni ndimoe. Marehagwo ni Wairimu guku mari twana tuigana ate.
Nĩ arĩ na andũ agima. Gũtirĩ kana gatarĩ goka gũkũ. Arĩ na andũ acio agima. Ta mwanake ũrĩa mũkũrũ wa Cira Waigana kũrema. nĩwe ũratũraga akuaga nyina magũrĩirwo ngari nĩ ithe. Ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ Nairobi rĩu no yo gũcoka ndware taũ. No wega Ngai arĩ ona hinya. Arĩ na andũ acio nĩ nguga atĩrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ kĩremithia. Rĩu rĩ nĩona kĩrĩa kĩranjĩkĩra ihoru rĩ nĩ nyina. Ũhoro ũcio ndĩona nĩ mũritũ mũno. Tondũ niĩ mũrimũ wa karitũ ndĩũĩ nĩ mũritũ mũno. Mũritũ. Na nĩ warwario nĩ document ĩyo. Rĩu ũcio nĩ ũndũ ũngĩmũrwaria. Araheire ũhoro haha ndĩraigua tha mũno. Tũtikiuge atĩrĩrĩ nĩ kwaga njĩra. Rĩu njĩra nĩ yaringa ihiga. Na rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ taitũ ĩyo rĩ rĩu nĩ yaga. Tũtikanatinde tũgĩciragia atĩ gwĩ taitũ. Gũtirĩ. No thitima no ciĩkĩrwo gũtarĩ taitũ. Ndĩngĩkĩrĩka. Akĩna namba irendwo. No kinya Nyeri. Na rĩu ũrĩa tata Gathoni akugaga rĩ Tũthire kwa mĩgũnda. Tũthire kwa mĩgũnda. Nayo thĩna wa search rĩ nĩ atĩ ĩkagwo na copy ya taitũ. Na nĩyo nayo copy ĩyo tũtarĩ. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ hihi Wakaritũ angĩgakĩingatwo rĩ kana mũgũnda ũcio ũkorwo nĩ ũkĩoete kĩrĩa rũni rĩ rĩu tũkĩmenyage tũgacoka harĩa. Na ciana ici rĩrĩa nyina wao aracarirwo gwa gũikara rĩ gĩthumbũka haha hatirĩ mwana wa ngũagĩrĩria. Nĩ watwĩrire ũguo. Ciana icio ciake ciothe. Ona matiokire Harambee. Gũtirĩ handũ. Na ningĩ rĩ atĩrĩrĩ nĩ ngũria kaũndũ kanini. Mũgũnda ũyũ rĩ korwo nĩ wage taitũ rĩ watũranio maita merĩ rĩ airĩtu nĩ mero mũndũ aikare kũrĩa rĩ nĩ gwa Karo. Karo rũthanju mũritũ rũthanju methere taitũ. Ona noguo nyina araugĩte no rĩu ĩrĩa ngũrũ rĩ ĩrĩa nyina ĩrĩa nyina nĩ ĩrendekana. Ĩgũgĩkwo atĩa? Rĩu tiyo ya Kĩaga na Wairimũ. Tiho ngũkĩũragia atĩrĩrĩ kũngĩthiĩ kwa mĩgũnda rĩ hihi namba icio irĩ okuo. Rĩu tũticiũĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũgĩciũĩ. Ona ndingĩagĩire na bata wa kũrora ona ndiahingũrire. Tondũ tũtigĩciũĩ nĩgetha igĩteithĩrĩrie we. Mwathiĩ kũu Naikuru rĩ. Eldoret. Nĩ mwamenyire kwa Wairimũ? Twamenyire. No nĩ arathamire. Kũu? Kũu araikaraga rĩ aikara ta harĩa mũrĩmo wa Eldoret aragĩthamĩra handũ ha. Wana ũcio rĩu rĩ. Ona hena mũrata wakwa Ranja nĩramuona na thikũ ici ndĩramuona. Wetuĩria. Gũthiĩ ũkinyagwo. Tũthiĩte o nginya kũu na borithi akanyitwo nĩ borithi. Ĩni. Nĩakũrara borithi? Ndakiugire nyamũ nĩahũra thimũ tũkũmĩkora Nairobi. Oguo akwĩra. Ona niĩ ndinaigua kiugo kĩanyingĩra. Kaĩ harĩ na gatarĩ maheni matheri weka ũragwo nĩ kũingĩragwo. Hatikĩrũ kĩngĩamũingĩra. Wakwa no ndĩrakĩmũigua. Rĩu gũtangĩcokwo o ikinya rĩrĩa mwakinyĩte rĩ atuĩrio rĩ aharwo atwarwo ngari-inĩ yatũrwo atwarwo mũciĩ arute nyamũ rĩ gũtirĩ ona gũtirĩ na nĩ ũcio rĩ ndamũthoma rĩu tũraria nake rĩ tondũ wa maheni macio rĩ nĩ ndona maheni macio marĩ makĩru. Mũthuri matitũraga rũmwe. Taitũ tataiga taitũ nĩyoete rũni. Kana mũgũnda nĩ mwendi. Maũndũ nĩ maya ũhoro ũcio mwaria marĩ nĩ kũrĩa kwa mĩgũnda ti meciria ma mũndũ. Arĩ na hau nja mararangia na gĩkonyo. Tondũ nĩ ngũmũrĩtie kana taitũ ĩyo nĩ yarĩ ndutithie photocopy akanjĩra nĩ yarĩ ndutithie. Tũkũmũria. Mũthuri ũyũ wa Wahĩto. Rĩu ciakinya hau rĩ. Tũkinyie hau mũthia nĩgetha andũ magakome. No mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo ndũĩ arĩ na homa. Gĩkonyo na Karo wake. Na Karo wake rĩu nĩ mena homa marĩ erĩ. Atĩrĩrĩ ũcio nĩ twarĩtie. Gĩkonyo na atheka bũrũ ndaiga mena homa marĩ erĩ. Nake hana kamwana.
Nĩtwĩ na ithe wa Gĩkonyo nĩtwĩkenagia. Kaĩ nĩ mũkenaga Nĩtũikara na wika tũkenete. na nĩguo marathekaga na mũrũwe haha atiraikarĩkaga. Ndagĩkenera ithuĩ. Gũkena nĩ kwendũ kĩa bata mũno. Rĩu rĩ ndũkiugie ũhoro. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingiuga tiga njokerie tata ngatho na ithe wa mũkanda haha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwamũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũkũ. Karibu. Na mahoya manyu nĩ matũmĩte mĩrango ĩtuĩke ya kũhingũka. Mwathani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩ gũkũ ndarĩ na kagoti kau. Gaka. Ndamũrore. Gaka gakwa. Ũyũ ndarĩ na kagoti kau. Gaka kamoko makuhĩ. Ona rĩu nake Kenya mũjikanĩte. Kau gekagĩrwo nĩ ahunjia arĩa mamũkerithagia kanitha-inĩ. Ona ũyũ ndarĩ na gaka. Waĩ na karĩkũ we? Nĩwona na ndĩna gĩthii. Andũ anga andũ othe nĩ arathime. Nĩ arathime rĩu nĩ kĩrĩa. Andũ mũthĩ ndona ndarĩ na tũraba. Aca. Ndekĩte tũraba tũrĩa twakĩra. Nĩ mũgarũranĩrie ũhoro na harĩa mũrĩmo ũrĩa ningĩ tũgakĩgaranĩrio tũkaheo gĩkeno. Akĩgeria goka mwena ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ no tugire Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na tũmũcokerie ngatho. Na niĩ njugaga atĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai. Na Ngai nĩ twĩmwĩhokete na rĩmwe nĩ tũigaga tũkaimĩrĩra kũ. O tũgethaga taitũ rĩ, ũyũ mũndũ nĩoka. Nĩoka. Na nĩ mwerũ takĩ. Nĩ mwerũ takĩ. Gĩkonyo aramuona agatheka. Ana aratheka agakoma na hau guoko-inĩ kũrĩa. Agakomera kĩande. Kũrĩa Ngai ararĩrĩria no kuo aratheka. Injuge atĩrĩrĩ, mũciĩ ũyũ nĩ wa kĩrathimo. Mũno. Mũciĩ ũyũ nĩ wa andũ ethĩ. Nĩ andũ aingĩ mũno mokaga gũkũ andũ ethĩ. Tũkarara haha tũkĩaria o toguo tũraria. Na tinyua mbere na tinyua kũrĩkĩrĩria. Ũyũ nĩ gũcario nĩ ũndũ wa Karo. Nĩ ya Karo. Nĩ ya Karo rĩu. Koguo no nginya yoneke. Yaga kuoneka rĩ, no nginya mũgũnda ũyũ ũcario kinya kũrĩa harĩa gatiritiri. Harĩa wekire atĩa? Harĩa taitũ ĩno yaumire. Ona wacio marĩ kuo nĩ andũ. Kũu. Na kwao no ko nĩ kũru kũrĩ gũkũ. Kũrĩ andũ mangĩrwo maigue. Na taitũ ĩyo yoneka ndĩendekwo ũyũ. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ tondũ wa wendo waku toguo wakĩigua na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno gwĩ tata, kwĩ ithe wa mũkanda na kũrĩ Karo na mũndũ gwĩtwo Gĩkonyo. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkũ. Nĩ once again tũthiĩ na mbere na kũmera congratulations. Kĩhiko nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na gĩtikwenda ithako nĩ gĩkwenda kũrĩmĩrwo na njĩra nene mũno. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Thank you Jimmy. Tondũ wa gwĩtĩkĩra gũsacrificaga. Ko mwĩrori amenya kũrĩa tũrĩ kũrĩa thĩinĩ biũ gũkũ mathioya kũndũ kũriku mũno. Kũrĩ Kamacharia. Kũndũ twĩ kũrĩa kĩanda gũkũ Ngai nowe ũgũtũruta. Hakuhĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ. Nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ tũikarĩte ũguo na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. No tũramũririkania mũgĩake nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega wathiĩ gwa Provitor arabatara gĩkorwo mũhingũra construction account nĩgetha tũtige kwaragia ũndũ ũmwe kuma Januari ĩmwe nginya Januari ĩngĩ. Wahingũra construction account wambie gũsave mbeca ciaku nĩgetha ũgĩe na gwaku. Namba cia Provitor nĩ 0729 506 nĩgetha maũndũ maya mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere makĩagĩra. Hingũra construction account nĩgetha wambĩrĩrie mũtaratara waku wa kwĩgĩra na mũciĩ na wagĩra na mũciĩ maũndũ mothe maku nĩ megũkorwo me mega. No andũ no tũmahe nyũmba tũramahe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. So twakinyia hau tũkwĩra thina wega tigwo na gaitigĩrĩre makonana no kũhoya tũkũhoya nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ritũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa mũno thengiũ nĩ tondũ wa gũikaria tata Gathoni na ithe wa mũkanda. Thengiũ nĩ tondũ wa Karo, thengiũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo na thengiũ nĩ tondũ wa Jimmy ona thengiũ nĩ tondũ wa arĩa tũgũkĩte nao. Ũtwane hamwe na ithuĩ no tũgitĩre ũngĩatwe mweke ũngĩ wa kũgoma no tũgatĩra tũgoce rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ twakwambararia ona gũkũ gũtumanĩte Mwathani tũĩ gũtema njĩra na kũrĩa kwĩna gĩkeno nĩ ũgũtũkenia. Tũkorwo hamwe na ithuĩ no tũgitĩre twatiga andũ aya moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha tũmarathimage ũmekage wega na tuĩke wa kũmaririkanaga Mwathani. Maandĩko maku mĩiga kũndũ kũrĩa tũgathiĩ tũnyitwo ũgeni tũgatiga kĩrathimo gĩaku. Nĩ tondũ twanyitwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani ũmarathimage ũmekage wega ũmagitage na ũmamenyagĩrĩre na ũreke tha ciaku Mwathani citũre ciugũrũ rĩao marathime na ũrathime ciana ciao mawĩra marĩa mothe marutaga matuĩke ma kũrathimwo nĩwe na weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Tũiga Gĩkonyo na Karo moko-inĩ maku ũromarathima ũromeka wega magĩbanga mĩbango yothe Mwathani marabanga. Ngai wĩtĩkĩre kũingĩrĩra
naguo goci wothe tuikwa gukorwo gucokerera urikane Jimmy Kagoni na Promito tobiga moko-ini maku magithira wa gutungata andu nigetha andu makorwo makigena miciao mathini mamerie mihaka umeke wega umagitire no mamenyerere abeka uguo ngumo na ugoci ni ciaku marathime no meke wega urathime andu amatwiruragira aya matwendete aya matumaga thutha ameroragira tabarira citu magakua maundu maitu thora tukuite maundu maria mangi mothe mwathani umarathime umeke wega no makinyanirie wega waku na weka uguo ngumo na ugoci ni ciaku na ni wega-ini waku no tugino wa Mũrũ Jesu Kristo twahoya ona ningi twagucokeria ngatho amen wega wa Mwathani Jesu Kristo Ngai ngwatanĩra mũtheru rũnĩrũ na hingo ciothe amen niguo tũngĩongerera mangĩtha wa mũkanda tori ũthoni-inĩ warĩ we kĩrĩa tũgwĩka rĩ harĩa mwana ũrĩa nĩ njiguire akĩrwo arĩ na kanyamũ kũnengerwo nĩ gũkua tũmarigũ twĩ haha karuge na ndanokoro ũguo nake nĩ ngũtũmĩtwo nĩ iheirwo nderwo rĩu rĩ tondũ gũtironeka kana gacukari no karanyuo rĩ gũkũ nĩ kanyuo kau nĩ kanyu mwathani arogocwo ta mũthuri ũyũ rĩ mũthuri ũyũ no agacukari nyendaga kanyua gacamu auria akĩũria tondũ mũhiki nĩoka na gĩkonyo nĩatuonia rĩ mbũri igatwarwo rĩ amba ũnjĩre atĩrĩrĩ namba ya mbere atĩ ũthoni nĩ warĩ rĩu ũcio nĩguo wa gũtũma tũmenye kũrĩ ũhiki ũthoni nĩ warĩ we no wende meke ũhiki ĩni wa kanitha ndĩmainĩre karwĩmbo kũu rĩu rĩ ũthoni rĩ nĩ wa mweri ũyũ tũkĩte ũyũ twambĩrĩria rĩu wa gatano na nĩ tũrabanga nĩ tũgũthiĩ kũhoya ũthoni nĩgetha tũkamenya gwa Karo gwendagwo atĩa andũ mathiaga maikaire atĩa akĩmũnengera ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũrata mwega tabo tacokia rĩngĩ tabo mũnengere nĩgetha atumia mone ũrĩa ibatiĩ kũneana ta mũne rĩu nĩgetha Karo nĩ ũrĩa cinengagĩrwo mũthuri one ngũra haha ngwĩkĩre mũhuko Karo wona mũthuri ũrĩa ekagwo mweka ũhiki rĩ ũgekĩra gĩkonyo hau nĩguo ndamwĩkĩrire ũyũ tũgĩka ũhiki tondũ nĩwe mũthu rĩu hinga gĩkonyo ndwakĩona igoti nona harĩa nona nĩigua rero hinga ũgakome rĩu mweri ũyũ nĩ tũgwĩka ũthoni na nĩ tũrenda gũgĩthiĩ gwa Karo nĩgetha tũgakĩmenya rĩrĩ hau nĩho nyuma mũtaratara ũhana atĩa na gũthiagwo atĩa no oro ũguo tũka haha riboti tũgũkũrehera haha mwathani arogocwo rĩu rĩ kĩu nĩ ngũtũmĩirie na hau na ngaiga handũ atĩ mũtikuma haha itamenyete tondũ wa mũrutũrĩre okire haha rĩ nĩ atũheagire tũteto tũu no makĩaria na mũthee rĩ ndetagĩrĩra njĩre atĩrĩrĩ mũthenya nĩ rĩna ũkaigua ndaraumũkania ona ndarĩ toro niĩ no nĩ maragia na mũthee rĩu ngĩra mũthee atĩ rĩu tondũ nĩ mwaria na mũtumia ũyũ waku mũno rĩ akwĩrwo ũhiki nĩ warĩ onake ndaramenya nĩkĩo ndauga ndĩmũrĩrie tondũ augire atĩrĩrĩ niĩ wa mũritũ ũthoni ũgĩthio niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ nĩguo augire nĩ ngũthiĩ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa nyũkwa tondũ mwarĩ wa nyũkwa rĩ ndahota mĩthiĩre kuma haha kĩroko rĩ ndaumaga hau nginya hau hangĩ rĩ niĩ nĩ maingĩ ndindaga toro nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ngũgona ngakoma tu toro na rĩu niĩ nĩ ndĩrona tarĩ gĩkeno gĩũkire kĩnene tondũ nĩ njagire toro niĩ mũndekie nĩma mũhe wĩra wa kũhoya thank you ndũgathiĩ ũthoni reke ihurũke nĩ kũhoera rĩu magũrũ nĩ maimbu mũno rĩu kuna ũguo na nĩ ingĩkenire mũno ingĩona tondũ kũu ndingĩkaina mũno rwĩmbo rũnene mũno korwo nĩ ndĩrarũinaga rĩu ndirĩ kĩndũ hotaga tondũ ndĩkĩrĩ mũrwaru no nĩ ngũmwĩra mũthiĩ na thayũ nĩ ndamũnengera mũthuri ũyũ uga tũrĩ hamwe mũno nĩ wakĩona ona rĩo ũragĩtinda ũgĩtheka rĩ ndĩrona ũhoro wega ũhoro nĩ mwega na ndĩona ta kũiguĩte mũno mũthuri ũyũ nĩ kwendana mũndũ agĩkĩona to mũikarĩire nĩ kwendana kũgũrũ gwakwa kũngĩtura rĩ ona gwake nayo watũ
nä kwendana tondå rä rä nä ndamå heire rå gano å rä a twendete andå aitå å rä a endete andå aitå wa wakaritå ndangä tä ra tondå nä endete wakaritå må no må no na to wakaritå nä endete andå aitå må no må no tata å ngä gä rwo nä ngari haha rä handå tegå thiä magå rå ä kå gä rä o haha haku rä ä gå twarä o kangä mahau nja ha karo rä na ä gå cokio haha rä hau hena thä na hatigä na thä na ndathiä kå rä a kä na ndirå maga irio cia thoko nä å gå thondekerwo twaku tå tarä kä re ona rä mwe no ndege kuga kä ndå ndäathire handå tå rugä irwo ndugithä irie tå cahä nä å rä a kanyama ä å nä watå cahä na tå tigekä rwo maguta wega tå thondekwo wega tuge atä rä rä rekei ndekererie må the tondå nä ndä reigua tå gä ka å guo ä wä ithe ndå rä må hoi ngai na niä ndä må hoi ngai nä å nä må hoi ngai na mwathani agå canjamå rä tondå we tå ngä thiä tå tarä nawe no å tå rekie thabarä tondå tå koretwo tå kä amba kä andå gä gä twakä ambä ra gå kana taithe wa må kanda å rä a niä ngå mwä hoya rä nä å hoe å hoe na ithuä no tå hoe å rä a kohorwo rä kå ngä kinya niä å guo ndahoya rä ona å guo ndahoya å kä rä må honu no kå rä ndå ä tä kä tie ko tetä kä tie å gä rwo haha nä å ratheka harä a harä a må rango harä må ndå ra ithe wa hä to å cio arutirie gå theka tene å kwathekete må no tuge wana gwakuhä rä ria hä ndä ä yo rä twamenya må thenya rä nä tå koria tata å rä a ikarä te tondå no aranyua ndawa ndawa ndä naci ndawa rä ona ta rå cio no gathiä na acoka rä ngä ä rå cio anga må kaga å rä rä a ngoroka kiriniki må kandigä ra tigiti thengio må no ndekire å guo niä kandi ä no ya kang'ata rä ndirä ä u niä ndawa nä kå gå ra njä kaga å ngå raga ona ndagä tarä å cio å thondekaga umaga må rang'a o akang'ata anjå ragia mamu wagire kandi atä imwe ciokire ngamwä ra o å guo ciokire na igä thira rä ngai nä oä må bango nawe ä yo nä tå kwä ra kang'ata ndeherithä tå mwä re ä yo yaku tiga andå angä yaku atigä re nä wagä a ndingä goca we ngai mwenyewe ona tiga kå rä å tukå må no tå ngä amå hå rä ra o haha mwaranä rie mbeca iria tå hå thä rä te ithuä rä Nĩ nyingĩ. ndä atå raga kwa må bä a na kwa må bä a rä u ona wandä kä rwo haha rä wä ra gå thiä wabici ä rä å rä he na tå tanakä rä ria rä hena må irä tu rahä testimony na nä wega kå gathä rä ria må ndå kang'ata nä agire na ngari ya gå thiå rä å kaga gå ikaga andå dialysis rä u rä andå arä a mathiaga gwä kwo dialysis Nairobi rä rä u yatuo ongo nä gå kå mathioya ä goka mathioya andå acio othe magekwo dialysis yothe na ä na tere something telemedicine må ndå arathimwo wathimwo hau rä ona eko result itikuma rä hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndagĩtarĩ agoka ena prescription ya kũhe andũ macĩvĩte mbeca nyingĩ gũkũ Mũrang'a kũhetũkĩra Kang'ata niĩ ĩyo ya telemedicine ndĩmĩiguĩte ya Ngawa na Kang'ata ĩyo ya telemedicine ndĩmĩiguĩte atĩ nĩ ĩraruta wĩra nĩ njiguĩte ũguo atĩ ndagĩtarĩ nĩ agũka haha gĩcicio-inĩ nĩwe ũthondekaga ũcio wa gĩcicio-inĩ ndagĩtarĩ Kang'ata nĩ ateithĩtie tũtiramũgathĩria haha no ndawa ndawa ĩkũhe ndawa rĩu we wathondekwo nawe rĩ na kĩrĩa kĩratũma maitũ agũre nĩ tondũ ndarĩ na kandi ko ena kandi rĩ arĩa mena kandi ĩyo ya Kang'ata rĩ acio rĩu matirĩ na thĩna ona nĩ tũkoragwo oro nao acio nĩ kuoya ndawa kuoya no niĩ no mũhaka njare raini njoke ndĩhe no ũguo ĩrĩa tũgũteithia rĩu rĩ nĩ twĩre Kang'ata agerie tondũ maitũ nĩ atigĩrĩirwo rĩ tũkĩmenya ũrĩa angĩkĩgĩa kandi ĩyo no nyende mũno ona neto nĩ mekũgĩa mwana rĩ ona magĩa kandi ĩno nĩ wega tũmere Kang'ata araigire wagĩa nda 6,000 yathi ya confirm mweka ũhiki 10,000 na ti mũhuhu ĩyo nĩ anĩrĩire 10,000 mama wagĩa mwana mũnengerwo 6,000 rĩu inyuĩ ndĩramũtarĩra mwĩna 24 Thengio muno tata. Mugerie muno. Thengio. Ugerie muno. Mugerie. Ukandire. Muthuri wanjuragia atiri mwanake ucio uri haragi cicio. Mamu. Wagire kandi ati. Kimura riu ri kandi cio kari. Magendo makĩingĩha.
Awandu o itura ri ngurubu iyo ri ari na andu ao aingi muno igithira utakinyirirwo riu ni ona ko ni kurarutwo king'otoreri ni ugucererwo na no nemwo ni gukuhakani gwika undu kwenda kundeithia undu ona ndigwika ona mbia uyu we gukira thaa kenda thie wira-ini na ni arithie kuria Nairobi ngwiciria no tumurekereria athie na thayo na ngwenda turikire na tugo naguo wega wa Mwathani to Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ya ngwatanĩro mutheru irogene na hito ciothe. Hello, my name is George Jao. I am the chief principal here, Kihalo Technical College, Murang'a. Our college is located a few meters away from Mukoyo. Kihalo Technical is a very good institution. I want to encourage people outside there, the various stakeholders, to come and join our institution. Actually, we are the leading institution in Mount Kenya, and we are doing well even when it comes to countrywide. Kihalo Technical is well known for good performance. We have seen students getting distinctions, credit. We have not been having cases of indiscipline because of good efforts by the administrators of these particular institutions. And so far so good, because we feel that we are able to add value to the students who are under these particular institutions. Our college has really grown since it was started. Since inception so far, we are having like a population of 3,000 plus, which is a clear indication that our college is doing well. We have tried to move even to the other courses. We have started the Health Sciences, a new school, which is our newest now, and the students are doing well. So mine is to encourage the stakeholders to continue to support our institutions. We also encourage people maybe who are watching us to come and bring their student here. Because honestly, we have seen even students transferring from other institutions, joining our college because of the good performance. We also encourage our parents to come for academic clinic, which is an area that have really helped us in nurturing our students. And these youths, once the parents comes, we are able to sit down and come up with the way forward, especially concerning the academic journey of their sons and daughters. So we wish you all the best as you prepare to bring your sons, daughter here, or as you wish to come and study, for those maybe want to advance. And I can tell you Kihalo is the best institution so far. You will not regret. Thank you so much.